maji umekuja kutoka pande ya Lonong'oto, pande ile. Sasa ile tukaingia haina maji, hakuna mvua. Sasa ile tukafika katikati, maji ilikuja. Mumathai ungekona mundurume mumathai aita maithori ona ndubatagia gwirwo ndungi akinjira hapo sioni baba lakini kwa main god maji mingi. Bibisha inakuja mo. All we are firstborns. All the Jeff was the firstborn. Moses was the firstborn. Matthew was the firstborn. Mwaniki was the firstborn. Shiro mwana wa iretu was the firstborn. Muiretu ucio muikamba twiragwo niwe wari firstborn kwao. Undu ucio njuga reke tutigire Ngai. Wakorwo hari undu wahanikire ri na if he mundu wa played part to do something with the deaths of those people. Ni kari akimenyaga ndakakorwo ndari hindi akagia thayu. Ari undu njugaga na gutura njugaga andu maugaga gutire Ngai no nie ni njui kwi Ngai. Karibuni Matu. Geitheka muno murori ngunyitio geni muthenya wa umuthi otugura kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Matu. Matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Townsview Estate. Ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya ugithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino bro tishio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 dio urenderio ciringi ngiri 430 na to project ino twinayo twenegiretwo Sunview Estate na yo irenderio ciringi ngiri 299. Hena mundu uria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo title deed yaku. Haha ndugamite turugamite na mama ya Mouse ne ukorwo ituhe namba cia thimu iria mungi mukinyira nacio na no murugamiriri munene wa kambuni ya Mouse Properties Limited. No wega ngumithia ati kundu guku ni kundu kwina bengi, ni kundu kwina police station, ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo na haturugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na area ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na mama ya Mouse ye mwenyewe nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na ni agutugeithia na atuhe namba cia thimu. Muriega thengio namba citu cia thimu ni 0722 65 36 75. Wahura thimu iyo ni nie ngukwera twaranirie tutirithanie nigetha ugie na kamugunda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na guko kwa Mouse ni twendete andu mutucerere muke muigithie na Ngai wa muoyo ya kumurathima. Geitheka muno mwirori wa YouTube channel ya Muhia wa Maige ngunyitio geni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day na ndiroka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa is here Kikuyu? Kikuyu constituency. Yes, ndewe mwena wa Gikuyu na guku nikuo njukite gucera muthenya wa umuthi kana kugira rugano na muthuri ria ndinake kana mwanake ria ndinake haha studio ni citu thi wa Kamwembe ni muthuri ndako ugicemania na clip yake nenda-ini cio kinyaniria. Na uririkane mwaka wa 2012 kuria Hell's Gate ni kwari na tragedy andu makorirwo magikuo ni mai. Clip iyo ni yo urone githaka hau na clip ine yo ri tambuthikiririe clip hanini. Bibisha inakuja mo.
Aiko no athikiriria clip yo wega ri nyukigwa hena mundu uretwo Ngash riu niwe twina akimithenya wa umuthi and it's 12 years later kuma mwaka-ini wa 2012 nituko tukiarangia nake tuko tukiaria kwa gitumenyithia hihi uria kwahanikire ani tuiguaga kana hihi ni gukoretwo ukihura hurwo mihuhu maingi nenda-ini cionkinyiria uria gwathire na mbere. He will tell us from his mouth na ni wega ukorwo ugithikiriria ndugathiure mitambo nginya ria turirikia show ya muthenya wa umuthi. Na riu njitikiria tugeithio ni mugeni witu. Uhoro waku brother? Tina uru. Geithia mwiroreri na umunyite ogeni mitambo-ini. Ndakugeithia muno mwiroreri. Karibuni sana. Yes. Ni nie ndina andu aya umuthi. Niwe wina ithuo umuthi. Na ithuo twi nawe. Ni tucendire guku kwanyu. Karibuni sana. Magwitaga atia guku? Guku njitagwo common name ya njitagwo ni Ng'ang'a ya gugiciarwo njitagwo Joseph Ng'ang'a wa Mucugia ni baba. Okay. Na riu ngagicoka ngagitwo Baba Wangari. Uguo niguo njuikaine nginya Facebook. Manjitaga Baba Wangari. Ni kairitu kau ndona haria. Ucio niwe Wangari. Niguo. Baba Wangari wikaga atia kwa ihinda riri? Kwa ihinda riri I'm employed nyandikitwo International House Limited ko nikuo ndutaga wira. Uyu ni mwaka wakwa wa 14 years. 14th year. Urutaga? Ndutaga. Gutikire kundu kuru? 14 30 tondu tuma Hell's Gate ri muthenya wa mathiko tugithikana ri after 1 week niguo ndetirwo. Ono wonire wira? Niguo ndonire wira. Mbere yo ndiari wira, ndari hasra. Wira uyu kuona no undu wa kiundu kiria? Aca. Ketuge ni mibango ya Ngai. No Ngai works in mysterious ways. Yeah, he works in mysterious ways. Na riu kuikinya hindi yo ngitwo ri ndiari wira ni ndaruta wira wa miako. Wakoragwo guku guo matura-ini? Ndakoragwo riu hindi yo twaikaraga Waithaka. Twaikaraga Waithaka. Kuu nikuo ndereirwo. No gugiciarwo njiaritwo guku. Guku nikuo ndanjiriirie cukuru, ngithie cukuru wa Maya Ihi. Ngiuma Maya Ihi. Tondu baba nake arutaga wira tauni ri ngithie na kuu tugithie na kuu na my mom nigetha tumukuhiririe ta family ngitwarwo cukuru wa Mukarara kuu nikuo ndathire na mbere na cukuru ngihikiria kuu ndarikia cukuru ngithie ngikiuma kuu ngithie secondary na riu kuma riu Waithaka nduri handu nginyonia. Okay. Kiundu giki guka kuhanika wari na miaka igana wari kirathi gia kaigana? Ndako ndarikitie cukuru 2012 ndarikitie cukuru na ndarikitie nginya form 4. Ndarikitie nginya high school? Tondu ndarikirie 2007. Niguo ndarikirie kiria? 2007 ni warikirie high school? Niguo ndarikirie high school. Kai wate ne atia? Aya mamirinio. No hano wanake. Riu ri nikuo wa gwitukania. Niguo. Ona kanyamu nduhutagia? Ni ona jo riu guku ri guku baba tutinakora kinyua. Ithu tutie njohi. Tutireretwo wi mucii wa njohi. Riu na nitucokagiria Ngai ngatho muno tondu ni kiria ni privilege atuhete. It's a privilege. Yeah. Riu ri muthenya uyu ri the D-Day 2012 when we ndaigua gitwo Ng'as no wajia no wetagwo Ng'as hau ga video-ini kau ndenda undaririe events cia muthenya uyu mumire guku atia mwathiite gwika atia how it will all happen muthenya ucio wahanaga atia before the incident kana ni mwacokire it's a mystery we don't know guku nja tutimenyaga riu ri youth ni mwitware youth. By that time I was the secretary wa youth ya Mukarara PCA. I was in the office. Na nitwaikarite muno tutathiite kiria tutari turathie itagwo atia tutathiite trip ya kurehe youth hamwe. So the day was by the way wari muthenya mwega muno. Twathire tugika service tukirikia service because it was on a Sunday. Mwambire guthi kanitha? Twambire tugithie tugika service. Na tukirikia service o wega. Tukiheo blessings ni kiria ni kanitha. Na tukiuma. Na tugithie ni twari na elder. Elder wa kanitha. Twari nake. Etagwo Elder Muthiora. Na twathie tuma kuu twi kuu ri andu by the way ona bodo amwe ni gutiga twatigire. Mwari muthie andu aingi pio. Tondu bathire andu aria marihite by that time ri
maiganagira bathi ino imwe riu tukiona tungigathi gwetha bathi ingi twetha bathi ingi ri aya ari tugukorwo tugucererwo ni mugucererwo riu tukiona reke tuthie tukimera hindi ni mugutugwika ati mugithia aria maihuririe bathi mari andu taigana twari around 63 people tondu twaihuritie city shuttle imwe yari city hopper by that time yari city hopper imwe ni twaihuritie na twakiuma guku tuma riu hindi yo ti guku Waithaka Waithaka twaheirwo blessings na tukiheo elder iyo youth no nginya mugika ati kanitha wa PCA no wa mutaratara ocio no nginya mugaikara na mutaratara uria athuri marenda na uria kanitha ugite ina mitugo ya kanitha riu no nginya tungiaheirwo muthuri uria wari by that time patron wa youth niwe twathire nake nginya ona aciari aitu ni matwete muthenya ucio kwanja wari it was a jovial day wari muthenya andu makenete piu andu makenete piu I remember Moseri may he continue resting in peace Moseri the previous day ni twageretie gwetha inu tutiari nginya mbeca cia guthie tutiari mbeca cia guthie by that time givarua twarihagwo ciringi 200 meri na nĩ gĩbarũa watinda kĩa mwako gutinda kuma rucinĩ nginya hwainĩ rĩu kwarĩ Saturday na tuonete mũthenya ũcio o mũthenya ũmwe gũka gũthiĩ ningĩ the following day rĩu niĩ nĩ ndonete handũ Mose nake he handũ onete rĩu nĩ twaragia nake ngamwĩra ũrenda atĩa tũkaruga macavaci tũthiĩ tũkuĩte kana ũrenda atĩa Mose akanjĩra nĩ macavaci no tũgĩkinya tũcereirwo tũtiarugire icio cavaci tugicemania the following day rĩu Sunday na I remember the previous day Saturday I am a fan of football muno nĩ twathiĩte tukerorera mũbira mũrĩ na Mose tina Mose twarĩ na mwanake wakuire o hau wetagwo Papa Jeff rĩu he Mose na ũngĩ etagwo Jeff rĩ tukirorera mũbira niĩ ngĩrorera first half ngĩmwĩra niĩ nĩ ndaigua ndanoga tondũ ndatinda handũ gĩbarũa rĩ reke njĩke atĩa ndĩinũkĩre tukĩinũkania nake mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ rĩu tweranaga ũrĩa Cristiano that time Cristiano akorirwo auma Man United nĩ aingĩra Real Madrid I do remember aingĩra Real Madrid rĩ nĩ abungire tondũ yarĩ game yarĩ El Clasico yarĩ game ya Barcelona na kiria na Real Madrid na Real Madrid mari Bernabeu ni avugire bao na twakenete riu twatindire tukirana uri ari celebrate bao yake memories icio memories iria imwe iria ngoragwo nacio cia andu tacio although ni ngoragwo ni njikaraga rimwe ona ni uri itanahota kuruta mbica ni ngoragwo na mbica cia that day ni ngoragwo na mbica ciothe na all the people haria twikarite uria twekaga ni twakiumire guku tugithie tugiuka tugikinya twagerire no tugikinya Gikuyu twakinya Gikuyu tugituika mundu uyu urenda kugura kindu ni agura tutire handu hangi turaruga haria makiguraga snacks makigura ithuĩ twina Mose wakwa ri kirana ithuĩ tutikaire tikugura ke twike atia Mose akinjira ihie nĩ ngwĩtigĩirie kĩndũ ndĩna kĩndũ ndigĩtwo nakĩo ndĩna igana reke tũthiĩ tũgũre kĩndũ tũgũka gũcĩa ngari-inĩ twathire rĩu tũkĩkĩgũra tukiuma rĩu tũkĩkũra kuma Gĩkũyũ thabarĩ kĩanjia the journey was smooth andũ makenete o wega kwanja twathire tũgĩthekaga ngari-inĩ tũkenete piũ nginya elder uria twari nake ri aikaraga akauga na ri mari mwenda-inĩ ni uria gikeno kiari kĩingĩ ngari-inĩ ukauma thutha ugathie mbere ukauma mbere ugoka gatagati yani na that time ni twacokire twi ngari-inĩ ri I remember very well our chairman etagwo Kinyanjui James Kinyanjui ari oho Kinyanjui au twika ndiwe mwena uria ari thaici na gukuona tweka video ndiwe mwena uria ari that time ri ni okire agitu delegate
duties agitwira haha ni niĩ ndĩ in charge ngari-inĩ no misbehaving no kĩ twauma hau twakinya kũrĩa harĩ ũrĩa ũgũtake agĩdelegate mũndũ ũngĩ akĩnjĩra kuma twaingĩra kũingĩra gorge-inĩ from the gorge wewe Mose na jamaa wĩho wĩtagwo Timo agĩtwĩra inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo mwĩ in charge inyuĩ rĩu mũgũtongoria mwakorwo mbere ũyũ ũngĩ agĩkorwo gatagatĩ ũyũ ũngĩ mũgaikara nĩguo ũgĩke atĩa nĩ twathire tũgĩkinya nĩ twakinyire Naivasha wega na rĩu hau nĩho rũgano rũkoragwo rwanjĩirie nĩho rwambagĩrĩria tondũ twathire rĩ nĩ twathire tũgĩkĩrĩha tũgĩkĩheo tour guide twaheo tour guide rĩ twathiĩ nĩ twaingĩrire gorge-inĩ and to make the matters worse kũu tikuo kwaurĩte nĩ kũ drizzle drizzling no drizzling kwarĩ kũrĩ drizzle tu nothing else gwacokire kura rĩu twĩ kũu mwĩ kũu rĩu nĩ twaingĩra gorge-inĩ na twaingĩra gorge-inĩ rĩ tũgĩthiĩ wega tũkĩheo tour guide agĩtũtongoria agĩtũtwara rĩu agĩtwĩra haha agathiĩ agĩtwĩraga marĩtwa ma ũrĩa gorge icio inĩmĩtwo nĩ twathire tũgĩkinya main gorge tondũ nĩwe kĩanjagia main gorge nĩ ũndũ nĩ haraganu nĩ nene tondũ rĩu waingĩra Hell's Gate rĩ the way you are entering noguo ĩthiaga ĩgĩkaga atĩa yaramĩte ĩcekerete ĩgathiĩ ĩcekehete gũcekeha ĩgathiĩ ĩcekehete nginya harĩa mũrĩthiĩ na ĩthiaga yambatĩte atĩa nginya harĩa mũrĩkinya mumĩrĩre hau niho hakoragwo he haceke biũ nĩ twaingĩrire main gorge andũ makenete biũ andũ magetana kwanja nĩ gwĩtana twetanaga rĩu nĩ ũyũ wetana Eko ũgetana ũgeta ũrĩa wĩ mbere tondũ nĩ ũrakĩmũmenya akĩagĩgwĩta akaigua gwetĩkwo akarora thutha ũguo tũgĩthiĩ and as we were approaching the Devil's itagwo Devil's Kitchen kana nĩ Devil's Kitchen Devil's Kitchen rĩ tondũ rĩu kũrathiĩ gũkĩambatagĩra ũguo rĩ o ũrĩa twathiaga rĩ nĩ twathire tũkĩonaga tũmaĩ twanjirie tũmaĩ tũnini ka stream kakitu kadogo hata uwezi ogopa gokĩte kagoka kanyũrũrũkĩte ona gatirĩ na rũu goka nini o ũrĩa tũrathiĩ rĩ ai ngĩrora cũrũ yakwa ngĩigua ai hapana maĩ megũthika cũrũ rĩ nĩ mathikire cũrũ rĩu cũrũ ya kĩratũ rĩ hapana tũikarangĩte hanini rĩ maĩ makĩanjia kũingĩra iratũ rĩu hau nĩho tuonire aca na rĩu mwĩ thĩinĩ mũrathiĩ mũtembeete na Hell's Gate kĩrĩa kũu Hell's Gate thĩinĩ rĩ gorge icio rĩ cikoragwo cihiana ũũ nĩ ta irima nĩ ta ũingĩrĩte tunnel but harĩa igũrũ nĩho hena gakĩrĩa he handũ ũngiumĩra ndũngĩkinya hena karima ũrona matu wĩ thĩinĩ rĩu twakinya hau rĩ tũkĩũrania nĩ atĩa maĩ makĩingĩha magĩtuĩka nĩ matũĩka atĩa nĩ mamũkunĩka nĩ matũkava nĩ makinya haha rĩu nĩ makinya haha within a spirit of a second nĩ makinya haha tour guide witũ rĩ arĩ mũmathai tũkĩmũria ũkuona atĩ agĩtwĩra tweterere hanini tũkĩrũgama tũkĩmwĩra tũtigweterera ũrĩa tũgwĩka rĩ maĩ maya nĩ manjia kũingĩha na o ũrĩa tũikara haha rĩ it will be more dangerous tũkĩmwĩra reke handũ ha twambate arũme rĩ reke twambatie airĩtu twambatie airĩtu rĩ ithuĩ aya angĩ nĩ tũkwamba rĩu mũrambata kumĩrĩra igũrũ rĩu he handũ tũgũthiĩ igũrũ mũhaimbe handũ igũrũ nona clip-inĩ ĩyo he handũ mũrĩ hau tũrĩ rĩ hena kĩrĩa gĩthĩ na rĩu haha he igũrũ hau mũrũgamĩte it is like this nĩ ta stairs tũkĩmera reke
ngimwira reke twambatie aya airitu harĩ igũrũ tukiambatia airitu othe hagitigara mũiritu wetagwo Shirũ na hagitigara ũngĩ warĩ a visitor who alikuwa ameletwa na one of us. Okay. Mũiritu ũcio rĩ aumĩte ikamba-inĩ rĩu rĩ magĩtwĩra tukiona nĩmeka atĩ tukimera muko sawa magĩtwĩra twĩ sawa tukimatiga na Jeff hau kĩanda na Mwaniki na Matthew na rĩu Amose niĩ ngĩambata harĩa arĩa aya matigwo thĩ nĩkĩ aya matigwo thĩ tondũ rĩrĩ rĩu harĩa tũgũkinyangaga rĩ hahumbĩrwo nĩ maĩ rĩu nĩ mwethe hangĩ rĩu nĩ twanjie gwetha hangĩ rĩu niĩ ngĩkorwo by God's luck ngĩkorwo nĩ ndambata ndathiĩ hau igũrũ ndathiĩ hau igũrũ rĩ ndiona ndiĩtĩkagia maitho makwa ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndahota gũkuũka atĩrĩrĩ what happened ũndũ ũrĩa wahanĩkire tondũ twambata rĩ Mose nĩ anjĩtire umetuacha ethĩ harĩa thĩ ngĩmwĩra na come na something amazing about Hell's Gate rĩ mũthanga ũyũ mũkinyangaga mũthanga mũthanga ũyũ rĩ nĩ ũkuagwo nĩ maĩ na rĩyo ũgakora rĩyo ĩigana ũũ so ũkinyangĩte haha igũrũ koguo gĩakuo rĩ ũgũtigwo wĩkĩ vulnerable the water rĩu we with the masses cia maĩ nĩmo kũrĩa mekwendaga gũgũtwara so mokire makĩ thutha wa kũnjĩta Mose anjĩta rĩ ngĩrora thutha ngĩthiĩ kũmwĩra kaeni uko ngĩthiĩ kũgarũrũka rĩ andũ makiuga mbu gũthiĩ kũrora rĩ nĩ mathiĩ Mose athiĩ kai Matthew athiĩ na those people karibuni Matu geithĩka mũno mũrori ngũnyitio ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ otũgũra kĩna tũroka ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Matu ĩkoragwo Machakos County na thaa ici hatũrũgamĩte haretwo Townsview Estate ĩno nĩ property ĩmwe ya kambuni twendete mũno ya ũigithia ĩtagwo Emmaus Properties Limited project ĩno broti cio itinangĩtio mũigana wa 50 by 100 na 50 by 100 ndio ũrenderio ciringi ngiri 430 na to project ĩno twĩnayo twĩnengeretwo Sunview Estate na yo ĩrendio ciringi ngiri 299 hena mũndũ ũreyũria ingĩenda kũgũra ndiri na mbeca ciothe kwĩna very flexible payment plan ĩrĩa yako ũkĩigĩra ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ũgacoka mũgathiĩ mũtirithanĩtie kahora nginya rĩrĩa ũkũrĩkia kũrĩha nigetha after thikũ 90 kana thikũ 45 ũkorwo ũkĩrutĩrwo title deed yaku haha ũguo tũrũgamĩte na mama Emmaus nĩ ũkorwo ĩtũhe namba cia thimũ iria mũngĩmũkinyĩra nacio na nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Emmaus Properties Limited no wega ngũmeithia atĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna bengi nĩ kũndũ kwĩna police station nĩ kũndũ kwĩna nginya thibitarĩ wa Matu level 4 hospital ũrĩ haha rũgongo na haha tũrũgamĩte rĩ nĩ ndagĩka 5 tu kuma harĩa barabara ya Garissa gũthiĩ Nairobi ĩgerete na area ya Sunview barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass iyo nĩ bypass ĩrĩa ĩkwehutĩtie barabara ya Garissa Thika Road gũthiĩ nginya mwena wa Masinga ũngĩenda gũkorwo ukigĩa information o yothe ĩgiĩ project icio ũkwanĩria na mama Emmaus ye mwenyewe ndũrĩ hũra thimũ office ũranĩria nake ye mwenyewe na nĩ agũtũgeithia na atũhe namba cia thimũ mũrĩega thengio namba citũ cia thimũ nĩ 0722 65 36 75 wahũra thimũ ĩyo nĩ niĩ ngũkuoera twaranĩrie tũtirithanie nĩgetha ũgĩe na kamũgũnda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na gũkũ kwa Emmaus nĩ twendete andũ mũtũcerere mũke mũigithie na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. All we are firstborns. All the Jeff was the firstborn. Moses was the firstborn. Matthew was the firstborn. Mwaniki was the firstborn. Shiro mwana wa iretu was the firstborn. Mũirĩtu ũcio mũikamba twĩragwo
niwe wari first born kwao. Oh, the makuire first born. Yeah. Although niwe sire getare normal, is it normal? Or there was something. Undu ucio njugaga reke tutigire Ngai. Tutigire Ngai. Wakorwo hari undu wahanikire ri na if he mundu wa played a part to do something with the deaths of those people. Nikari akimenyaga ndakakorwo ndari hindi akagia thayu. No ndiugaga oguo. Ni ndiugaga hari undu wa play hari undu wahanikire. Tiga ni andu magiciriria ni tondu ona andu ingi maundu maingi ni maragio. Tondu nginya ona after that ni kwaririo maundu maingi muno. Ni cia hura hurirwo ndeto nyingi. Pio andu oni amuhuhu. Tondu gwatuikaga ntu akuite njohi. Gugatuika kanitha wa PCA ni wa devil worshipper. Gutire hindi ciana cingikua first born. Na back to the story. Ketucoke story-ini. Twathie twakinya haria kiriari hau Devil's Kitchen ri. Ni twambatirie iritu. Aya makuo ni maaĩ ri. Jeff he handu mari ka cliff-ini. Mari maikarite na Shiro. Maikarite hau ri. Kindu kiria ndonire kia Jeff. Afurutire iguru. Ndu ahurirwo ni maaĩ. Akazungushwa agifuroti iguru. Iguru ria maaĩ. Ria maaĩ. Najua as a wise person warora ri. Ni ukwira ai. Ni ndagarurukiire mu Maathai. Ngithi kugaruruka ri. Ni ucio maaĩ mandwara. Ona ni makuoire. Hau urona ndi thutha ri. I was nona hau urona ndi thutha ri. He kamwana gegata karia nyitiriire. Sorry to say so gatiari kiria biu. Gatiari na kiria kiega. Mwiri wako ndwari biu. Riu ni ndathia ndikanyitiriire. Ndikanyitiriire ri. Kihurio ni maaĩ. Ngithi ukanyita. Ndakanyita ri gakinyita. Tugianjia gutwarwo ni maaĩ tondu riu ni ndirahuthira hinya wakwa ko gatiri undu kareka ndirageria gukagucia ni ndira concentrate na gukoya ndingihota ni ndirageria gwi save no ni twakinyire tugithie kuhiana ta turaitirirwo ri ndaguthirwo guoko guku kuria gwakanyitite ni kimuti kikururitio ni maaĩ kumana na kuu kaguthire gagitige ni ngirugamio ni mahiga no ndi hau ni nderire Ngai atiriri Ngai ndikuona ta ndikitie wira uria wandumire thi no ndute na ndikuona ta ona kuota ta ndutite kuota ndio wena miaka igana I was in early my 20 asa ndari na miaka 25 26 okay ndamurire ndirona ta ndikitie wira uria wandumire thi no ndute hau ngeigua nda maigua kaigua ta wagia hinya ta ngari uria ikiragwo 4 wheel ngeigua tari 4 wheel ndekirwo ngidrag maguru nginya ngikinya hau ndakinya hau ni ndathire ngiuria Mumathai atiriri hari ngimuria iro nataka uniambie ukweli hawa watu tutawapata tondu atwiraga ni tukumakora main gorge-ini tondu kuni kwina uharaganu ama ni kwaraganu uria ni njui ri na kuringana na uria njikarite ri Mumathai ungikona mundu rume Mumathai aita maithori ona ndubatagia gwirwo ndungi menya gutire mwihoko hau gatire mwihoko akinjira apo sioni baba lakini kwa main gorge maji mingi mwira ni sawa twagietereire umenye nake Ngai ni wa kiria ri twi hau ri our neighboring church ACK St John St Stephen I think any St Stephen haria Muthama they walikuwa wamekuja hiyo siku mari kuwa nao ni mokite no mokite thutha wanyu
o matiaingĩrire ngoji-inĩ magerire kũ kũrĩa igũrũ acio nĩo matwĩtanĩire nĩo mamuonire magĩtuona magĩcoka main camp rĩ nĩ mathire makĩra Rangers arĩ kũrĩ andũ makomete ngoji-inĩ na hawako poa hau rescue mission kĩanjĩrĩrie magĩũka rĩu mokire nĩ tũmakire niĩ nginya nĩ makire do you know that thimũ yarĩ mũhuko ndaikĩtie thimũ mũhuko it was replaced na mũthanga thimũ ĩgĩthiĩ ngĩthiĩ gũikia mũhuko ũguo guoko mũhuko ũguo rĩ ndakorire nĩ mũthanga mũtheri ngĩrigwo kũrathiĩ atĩa he handũ itananyita kamwana karĩa kũnjaga gatiarĩ na hinya nĩgathire kau nĩgathiĩ ũguo ũcio nĩathiĩ ũcio nĩathiĩ na twĩ hau rĩ nĩndekĩtie atĩ nĩndarorete na ngoria tondũ nĩndonire Matthew nĩathiĩ ngĩona etagwo Matthew Waitete nĩathiĩ ngĩona Daniel Mwaniki nĩathiĩ Mose nĩathiĩ Shiro na Jeff nĩmathiĩ nĩndamakire mũno as a leader of the group nĩndamakire mũno nĩndageragia gwĩciria what is happening nĩ ũrĩ wona ũndũ tarĩ movie kĩũndũ yani ũndũ ũtarĩ wa wonaga rĩngĩ movie-inĩ si hatujui flash floods hatujaiona kũu notice nĩ ciĩkĩrĩtwo yes cia flash floods be aware of flash floods no main ngoji-inĩ gũtirĩ notice he handũ cikinyĩte igeka atĩ igathira na he handũ twathiĩ Elda rĩ Elda tondũ no mũkũrũ rĩ nĩacokire nĩaremereirwo nĩ mwĩrĩ tondũ rĩu ihenya rĩa yuthi rĩ nĩarĩhotana narĩo na kwĩ mahiga nĩaremereirwo nĩ mwĩrĩ njuu onake nĩikangĩtie tũmĩaka rĩu agĩtwĩra thiĩi mũkũngora amakire tondũ rĩrĩa acokire kũigua ũrĩa kũrathiĩ ageria kũhũra thimũ itiraingĩra Mwendi twaingĩrĩte kũu thaa 7 na nginya ona thaa 9 twarĩ o kũu thaa 9 cia mũthenya twarĩ o kũu 11 na Asara kũu twarutirwo twaumire around thaa 2 mwarutagwo thaa 2 kũu ngoji-inĩ tondũ tũkikinya main camp kwarĩ na andũ totally rĩu nĩtwakinyĩra nĩtwagĩthiĩ nĩtwakatĩ nĩtwauma twacoka rĩu tũgĩcoke harĩa ngoji-inĩ twacoka ngoji-inĩ rĩ nĩtuokire tũkĩrutwo na twarutwo rĩ twathiĩ harĩa kĩrĩa-inĩ rĩ main camp-inĩ rĩ nĩndoririe niĩ personally nĩndoririe ngĩũria andũ acio rĩ tũkũmona atĩa acio mathire me muoyo maratwĩra me sawa rescue mission nĩ yanjĩtie ya kũmetha o immediately rĩrĩa manjirie gũtũruta rĩ noguo rescue mission yanjirie mũndũ wa mbere kuonekana arĩ Matthew na nĩndamakire mũno mũrĩ o kũu akĩonekana nĩoneka nĩtwathiĩ Elda nĩathiĩ identify mwĩrĩ nĩndathiĩ ndekĩra wĩira na the state that the body was in haikuwa poa tondũ ahũrĩtwo nĩ mahiga kũhũrithio mahiga akahũrithio mahiga na from where we were harĩa athire kuonekana onekire ta let's say from here kuma haha nginya bypass nĩ ta kilomita ta cigana ta 2 ũguo 2-3 nĩho athire kuoneka atwaĩtwo nĩ maĩ kũu guothe ũcio nĩ mũndũ wa mbere kuoneka Mose niwe warĩ mũndũ wa mũico mena
mena uria mena Mwaniki Mose niwe warutirwo handu haria arutitwo haria arutirwo mundu uria warutirwo kunene biu ni Mose ona kile kilomita cigana around 7 wa 7 kilometers na mwetereire oro ku riu ni twarutithwe riu ni twerwo tuinuke na to aciari ni marega mauga nginya ciana icio tukinye hau itikarekererie nderago ni andu ngionire varavara andu matongoretio ni ngari mokite aciari ngari ahiana tari msafara wa president mokite njiragwo makinya haria viewpoint ri uria waheanaga news ri augire mbathi yothe hatire augire mbathi yothe ri makingirwo riu ni guoya aciari marugamire magituika stranded mahurire Elda thimu Elda ahurirwo thimu ri ni akioire akiuga twi sawa no amwitu matiriho tothi ni twa reke ngwire ari undu njugaga na gutura njugaga andu maugaga gutire Ngai no nie ni njui kwi Ngai muthenya ucio wamuonire na maitho muthenya ucio ni ndamuonire na maitho na ti kwirwo na ti kuigua nie mwenyewe ku experience ni kuri Ngai ona ngikaigua mundu akiuga gutire Ngai kiu ni kirimu ndamenya uria arauga kiu ni kirimu mwanake uria woyaga video ni akuirwo ucio ndakuirwo tondu we o ni mambatire magithie on that side arire ni hahianaga ta he iguru so mai matingika atia riu mwena uria twarire mai mari at a level ungihitio rikeni riu ndugamite no manginyire haha no na magokuwe na maguwe undu ucio ni wa rekei ni jikaraga uguo ngauga it is ni Ngai ucio ni we Ngai ucio tondu ni nduire njugaga ngauga tiga ni Ngai ndingiri nie ndingiriho riu aciari moka ri aciari moka guguthie ate aciari ni meguka tugikwa head count twi ngari-ini ugetwo ritwo ugetika no imagine ngari-ini muguthiete muikarite na your friend na murari nake Hawaii na turari nake Hawaii kinya rucini tuma nake nginya ndagika cia muico tuma nake no urathi uikarite thi giti-ini ndariho nie tuikarite na Mose Mose was my buddy ari mukuru kungira no ona mukuru kungira ari kuri andu there are those buddies there ona angikowe mukuru gukira ni he mundu igua ni murahotana nie ndathire giti ngari-ini ndaikarite tuikarite turi eri ndokire ndi wika na twakinyire guku around twakinyire Waithaka around kindu thaa thita cio tuku thaa thita thaa mugwanja irorete wa riu ri uhoro ucio no wahanika riu no wakiingira ma media-ini kuria kungi mathiko ni muguthie mathiko ni tuguthie o wega na twamathikire haha Alliance othe tigo muiritu ucio muikamba no tutathikire haha but the rest twamathikire haha the 6 twamathikire haha tumetaga Hell's Gate 6 wa healing uhoro uyu kuhirwo ate mundu eragwo atiriri kwiragwo mundu rumene wa Ngai na riua niguo na wi wa Ngai na riua ri riu ni wihoke Ngai tondu riua ni rigukunina reke ngwire kuhiri gutiari nginya umuthi 12 years later bado the pain is still there because tondu nie ta riu nie ono nginjira tuthie trip ya kanitha ndingithie ni mai maratherera ni thia swimming yes no mai maratherera ndageire phobia ya mai maratherera ni ndingienda handu mai maratherera
ndũrenda kuona ona ndingĩenda kũmakuhĩrĩria ni trip ya kanitha ingĩigua nĩ tiuaga ndagĩa na ndaririkana ũndũ ũcio ngacoka rĩu healing process ndĩarĩ hũthũ tondũ ndeto nĩ ciaririo nyingĩ reke ngwĩre ndeto nĩ ciaririo tondũ gwatuĩkire tũrarĩ na njohi ngari-inĩ tũrarĩ nginya na bangi andũ acio ti kanitha ĩramatwarĩte nĩ ahoi a ngoma nĩ ũhoi wa ngoma gũgatuĩka nĩ sacrifice tũrekirwo nĩ aciari aitũ nĩ sacrifice tũrekirwo nĩ kanitha ũndũ ũcio healing ĩyo ndĩarĩ tondũ wathiĩ waumĩra wona andũ ũkaigua makĩaria kana ũkonanĩrĩrio tondũ nĩ makũmenya warĩ ũkaigua ũndũ ũcio nĩ ũragwĩka atĩa nĩ ũrakũumiza ngoro no nĩ ndahoire Ngai mũno hamwe na acio angĩ nĩ twendaga gũikara tũkĩroranaga kaingĩ gwa kaingĩ nginya mũndũ heal nĩ twathiĩ kĩrĩa nĩ kũ heal andũ nĩ mahirire but the pain is still there it's still there the 7 nĩ tũkoragwo twĩna kĩrĩa mũno tondũ tarĩu this year that April ndĩrathiĩte hau tũburi ndĩrathiĩte ho nĩ ndagerire ho kwenda tu kuigire tu ni wakumbuke tu kuhĩtũkĩra tu nĩ mũkoragwo na aya mwatigarire rĩ nĩ mũkoragwo na ũhoro wa gũcemania andũ maharaganire tondũ rĩu rĩ niĩ nona ndĩ gũkũ maya ihĩ nĩ ndaumire Waithaka haya ũgakora rĩu tarĩu kũrĩ angĩ mathire wĩra wa nja rĩu ũgakora ta rĩngĩ ta ũcio ndĩrakwĩra chairman witũ ũcio wetagwo James ndiũĩ harĩa akoragwo nginya thaa ici ndingĩmenya kũrĩ ũrĩa ingĩmũnyita ũgakora andũ rĩu tondũ andũ nĩ maharaganire rĩ rĩu tiga gũikaraga rĩngĩ ũgapost ũkĩririkana wa post ũkona haiya nĩ mara comment ũkona nĩ ma comment ũgakĩona marĩ okuo ũkona ũyũ arĩ okuo ũyũ arĩ okuo but kwaria nao it's very rare nĩ ndĩrona iyo commentĩte rĩu mwĩrori ngũkũrehaga harĩa ndĩracemanirie na our guest ndĩrona iyo commentĩte TikTok video ciĩ iranyagio ũguo cia hĩndĩ ĩyo rĩ how does it affect you tondũ nĩrĩa wa comment ta mũndũ wĩna pain nĩwona ngĩ comment nĩ ndendire wekĩraga clip kau rĩ ndandĩkĩte he comment ndandĩkĩte ngandĩka atĩrĩrĩ ndandĩkĩte kwanja ndirikana wega mũno ndandĩkire bro the clip yenye unasambaza it is making wounds that are healing it's okay to be fresh please tiga gũpost ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ tondũ hena kĩrĩa kĩu rĩ reke njĩke atĩa ngĩona reke ni comment handũ ha comment negative reke ni comment ke positive no kĩgweta nginya marĩtwa ngĩgweta marĩtwa ke comment nĩguo rĩu tiguo wagĩcokire ũkĩnginyĩra no rĩrĩa ndĩcionaga rĩ tarĩu ona YouTube nĩ ndiendaga mũno ndwendaga tondũ nĩ thiaga rĩngĩ ũgĩcaria kĩndũ rĩ ina pop up ũgacemania nayo na ga clip kau gakanjia gagũcokia gagũcokia hau tondũ reke ngwĩre healing process rĩ it is not a healing of one day it's a journey and it may take years kũrĩ mũndũ ũhiraga na hours kũrĩ mũndũ ũngĩ heal na days weeks akorwo sawa na kũrĩ mũndũ ũngĩikara decade agĩkahil rĩu niĩ nĩ njikaraga ũguo nĩ ndiendaga mũno gũcemania nacio I try to avoid mũno ũhoro ũyũ wothe nĩ wanjĩra nĩ ũhoro ũcio nĩ gũbundithĩtie mũno gwĩtigĩra Ngai mũno makĩria what else ũngiuga wathomire from the situation and that lesson you picked nginya ũmũthĩ ĩgũteithagia mũno mũtũrĩre-inĩ waku ũndũ wa mbere nĩ ũguo
tukanetikie mundu nona nginya ethista yo wonaga acio ni aguruki hari mundu wiraga kunjuria atiriri kunjira atiriri gutire ngai ndamucokeirie sarcastically ngimuria atiriri my friend mwenye anaekanga nanasi sukari ni thoguo kana ni nyukwa no gukirakirire agithii tondu nie ni njui kwe ngai niguo ngai eho mundu ucio ndakoragwo ungiigua mundu akiuga gutire ngai mundu utari hakiri mundu utari sawa undu ungi treasure the moment and enjoy the moment because they don't last memories do uria uwi mundu taici tari uguo ndakumenya let me treasure the moment twi nawe thaici because hari undu njugaga ndina mwihoko na rucio ni ngona rucio no ti mwihoko ndina guo hari rucio ndina mwihoko na uria ukaheana rucio ruriku rucio ru no cio niwe ni trustite muno god ati rucio ru ni akahe riu koguo ni njugaga thaici twi nawe ri treasure it your friends treasure them wakorwo hari undu ungihota kumwikira mwikire tondu tariu tiga Mose na kina yangi na undu ungi nona nginya sati yonaga ya ready sati yo njikirite ya ready hau clip ni yo ri to make the matters worse ndendeirio ni Matthew ni ndagura Matthew endagia sati kwenja sati yo aningiriirie muno na ndamigurite gwi Friday tugithie Sunday mugithie Sunday iri ho aca mamiteire ona tigo mbica ngoragwo nacio cia ndo ndakumiona ndingiendera kiria tondu riu na my favorite color was red ugicenjia ndikoragwo riu ona ndienda riu tigo unjirire wa United Manchester United tondu igikiraga red niyo ningenaga niyo ri no riu red ni ndimitigirite muno ni anjikirire phobia no riu ni ngutura treasure the moment and have hope about tomorrow for tomorrow but don't hope tomorrow have hope with the one who is giving you tomorrow wow nice what a lesson tuhe namba ciaku cia thimu ni njukuri andu ingi muno mwari na ukuria they don't know mwahurunjuka uguo mati uria mage gukinyira tuhe namba ciaku cia thimu ni undu wa andu tacio namba ciakwa cia thimu ni 0704 158 577 na iyo ni ya Safaricom Airtel ni 07 56 424 324 wow we mwari na mundu gwitwo makuya atia Ng'ash manjui ng'ang'a we mwari na ng'ang'a ndio ndiekiritwo ndebe cia gwitwo Baba Wangari because 2014 niguo ndakigeire ndebe ya mbere Wangari ngicoka ngigia 2020 ya Wangui wow congratulations riu ni mwakigua we wi hau na ni mwari na ng'ang'a hindi iyo no mu reach out through that number and also if you're there no wende koraniria nake kana go support hustle yake wikaga atia ndeithĩtie ngũrwe kwĩ ngũrwe gũkũ mwena ũrĩa kwĩ ngũrwe na gũkũ kwĩ ngũrwe iria nĩ ciugũ cia ngũrwe nĩ ndaigua ikĩgamba na hau nĩ for the time being nĩ ndĩrareraga ngũkũ no thaa ici for the time being ndirĩ nĩ nyambĩte kũrũgama because na kamwako ke harĩa kandengeretie muno ndakona kandengeretie muno so I first nĩngĩamba gwĩka atĩa nĩguo so mũndũ waigua horo information iyo yothe ri nĩakumenya ũrĩa gwĩka na namba yaku kũringana ũngĩbatara ngũrwe ũngĩbatara ngũkũ ndingĩkwagĩra kũrĩa ngũruta nĩguo niĩ nani ngĩtagwo mũhĩa wa maingĩ thank you so much na kanya gaka gwĩtĩkĩra kwaria horo nĩ ũranjĩrire horo ũcio ndũrĩ wawaria mĩaka ĩyo yothe ndirĩ ndawaria I think I was so convincing kana nĩ ihinda rĩa Ngai rĩrakinyĩte rĩu rĩ nĩ ndorĩtie harĩ ũngĩ wanjũrĩtie
no ukigua asa bado ni hinda rĩa Ngai tondu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩigua he wants to take advantage of that situation of the story ũrĩa ũkũheana story rĩu nĩ ngeragia mũno niĩ ndiũĩ reke tuge nĩ Ngai ni mambo ya God rĩu thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na niĩ rĩu ithuĩ nĩ tũgwĩcokera gwitũ kĩngiuga nĩ tũrĩgĩcemanagia na rĩu nĩ twagĩtuĩka arata kabisa eni mwĩra nini na ningĩ tũkũmũhe wa maingĩ. Thank you so much for tuning in. Thina mbere gũsubscribe mitambo-inĩ ĩno itũ, kũlike video citũ, gũshare na rũgano rũu akorwo nĩ rwa gũkenia na ũtigĩre mũndũ gwĩtwo Baba Wangari message yako mũmĩrĩria hau mwena wa comment section. No waranĩrie nake na njĩra ya thimũ, na ũngĩbatara ngũrwe, ngũkũ no ũkorwo ũkĩaranĩria nake. Gũkũ nĩ kũrendio broti na gũkũ kĩanda cia kĩrĩa cia ici 50 by 100 mũngĩbatara broti gũkũ kwĩna cio. Okay, ona nĩngũmarehe na hena yo nyendagĩria ĩtagwo Mouse Properties nĩngũmarehe gũkũ mwena wa Gĩkambura makorwo makĩgũra. Haya mũrori tucemanie mũthenya wa rũciũ mathaa otomaya nĩ ndĩmwendete mũno. Have a good night, tukutane kesho. Karibuni Matu. Geithĩka mũno mũrori ngũnyitio ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ otũgũra kĩna tũroka ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Matu. Matu ĩkoragwo Machakos County na thaa ici hatũrũgamĩte haretwo Townsview Estate. Ĩno nĩ property ĩmwe ya kambuni twendete mũno ya ũigithia ĩtagwo Mouse Properties Limited. Project ĩno broti ciao itinangĩtio mũigana wa 50 by 100 na 50 by 100 ĩyo ũrenderio ciringi ngiri 430 na top project ĩno twĩnayo twĩnengeretwo Sunview Estate na yo ĩrendio ciringi ngiri 299. Hena mũndũ ũreyũria ingĩenda kũgũra ndiri na mbeca ciothe, kwĩna very flexible payment plan ĩrĩa wakorwo ũkĩigĩrĩra ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50, ũgacoka mũgathiĩ mũtirithanĩtie kahora nginya rĩrĩa ũkũrĩkia kũrĩha nĩgetha after thikũ 90 kana thikũ 45 ũkorwo ũkĩrutĩrwo title deed yaku. Haha ũguo tũrũgamĩte na mama ya Mouse nĩ ũkorwo ĩtũhe namba cia thimũ iria mũngĩmũkinyĩra nacio na nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mouse Properties Limited. No wega ngũmeithia atĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna bengi, nĩ kũndũ kwĩna police station, nĩ kũndũ kwĩna nginya thibitarĩ wa Matu level 4 hospital ũrĩ haha rũgongo. Na haha tũrũgamĩte rĩ nĩ ndagĩka 5 tu kuma harĩa barabara ya Garissa gũthiĩ Nairobi ĩgerete, na area ya Sunview barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass. Iyo nĩ bypass ĩrĩa ĩkwehutĩtie barabara ya Garissa Thika Road gũthiĩ nginya mwena wa Masinga. Ũngĩenda gũkorwo ukigĩa information o yothe ĩgiĩ project icio ũkwaranĩria na mama ya Mouse ye mwenyewe, ndũrĩhũra thimũ ofici, ũraranĩria nake ye mwenyewe na nĩ agũtũgeithia na atuhe namba cia thimũ. Mũrĩega thengio namba citũ cia thimũ nĩ 0722 65 36 75. Wahũra thimũ ĩyo nĩ niĩ ngũkuoera twaranĩrie tũtirithanie nĩgetha ũgĩe na kamũgũnda. God bless you. Wow. God bless you as you invest. Na gũkũ kwa Mouse nĩ twendete andũ mũtũcerere mũke mũigithie na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima.